kumenya na kwaga gutaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tũiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba tũkĩhoya. We Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. We Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamosia riba shikara makuyantere mamosia rabi. Tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Pero cuguriganĩtie na macece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elija Mũtisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Macini ya hang ya kwama no nĩ kũgĩtuĩria ũhoro wayo mũthenya tondũ ũcio nĩguo wĩra kũrĩ arĩa makĩmĩkĩrĩte nĩgetha amenye what is the problem. Ũtanamba kwaria thĩna wambaga kwenjera thĩna nĩgetha ũgakĩmenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo wĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩramĩetha gũkũ na ndiramĩona, ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ, no nginya ndigĩre nĩ yoka wega nginya thimũ-inĩ. Ndikae kwĩyarĩria haha, nĩ ũgwati kwĩyarĩria rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Na yaku yakorwo ĩ njega ũnjĩre nĩ yoka wega, na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Akorwo ĩ njega nakwa nĩ ranyita wega ũnjĩre nĩ ũgwati kwĩyarĩria. Macini ĩrĩa ĩrakwama ti kawaida gũkwama, no nginya gũkorwo kwĩna ũndũ ĩthogetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Gũtiaga challenges hapa na pale, gũtiagaga challenges tondũ Saitani arĩ o wĩra-inĩ, na Saitani
mibango yake nĩ kũharagania na kũhurunja. No uma nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũthoma, ona gĩathomwo ndagĩka 1, ona gĩathomwo ndagĩka 2, no tũgũthoma. Ũrutani wa Ngai witũ no ũgũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũcemanĩtie nao mĩtambo-inĩ ĩno ya YouTube, na tũtũnganĩte nao nĩgetha twarie mũgambo waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa makwĩhokete, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtĩĩaine nao kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao, na arĩa matĩĩaine nawe. We nĩwe ũthuthuragia ngoro, na we nĩwe ũthuthuragia meciria ma mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thuthuria ngoro citũ Mũrungu, thuthuria ngoro citũ, thuthuria meciria maitũ. Jehova wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona niĩ ndĩ moko-inĩ maku. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, ndeterera gũkuona, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana na ithuĩ, reke ũgitĩri waku ũnginyĩrĩre na ũkinyĩrĩre andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane,
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũtua matigari ma wĩra wake. Na rũcinĩ rũrũ ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ũndũ wothe ũngĩkũgĩtĩra hinya, Ngai witũ nĩ aũhotanĩte. Ũndũ wothe ũngĩkũritũhĩra, Ngai witũ nĩ ahotanĩte igũrũ rĩaguo. Ũndũ wothe ũrakũgĩtĩra hinya, Ngai witũ nĩ akũrorete na ritho rĩa tha. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamakĩra mũikarĩre waku, arothamakĩra mũikarĩre wakwa. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na ũhotani mwega ũrĩa tũhotanagĩrwo naguo nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai witũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Mwathani amũrathime. Igua ũiganĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũigue ũiganĩtwo nĩ wega wa Ngai. Ngai arokũhe ngoro njega, Ngai arokũhe meciria mega, Ngai arokũhe thugundo njega. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta ngoro nditũ na ta ngoro njũru. Nĩ tũragia mũndũ na kĩeha. Ona andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ matũraga na kĩeha nĩ tondũ wa ngoro njũru, nĩ tondũ wa ngoro nditũ. No ũngĩkorwo na ngoro theru, maũndũ nĩ mahũthaga. Ona biacara-inĩ ĩyo yaku ndũgakorwo na ngoro nditũ na ndũgakorwo na ngoro njũru. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai anjiguĩrĩre tha. Mwĩkaribu sana ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrĩ arata Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mũrĩ arata a Ngai. Ndũkanatige gũtuĩka mũrata wa Ngai, tondũ ũngĩkiuma ũrata-inĩ wanyu na Ngai ũngĩgĩthiha, no ũcio ũngĩ ũngĩenda gũthondeka ũrata nake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ ndikuma ũrata-inĩ witũ na Ngai. Ndũkanamakio nĩ mĩario ya andũ, ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ marakuorota makoiga, ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ marakwendera. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ magaithĩirio wega wa Ngai, na kũrĩ andũ magaithĩirio ũtugi wa Ngai, na kũrĩ andũ magaithĩirio ũgitĩri wa Ngai. Ũrotuĩka ũmwe wa arĩa magaithĩirio ũgitĩri, ona niĩ nduĩke ũmwe wa arĩa magaithĩirio ũgitĩri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũngĩgaithĩrio wega wa Ngai, wega ũcio ti waku ũige thito. Wega ũcio wa Ngai ũgaithĩirio nĩ mwene guo. Gayana na andũ arĩa ũriganĩtie nao, nĩgetha nao macame na maigue ũrĩa Ngai waku e mwega na ũrĩa Ngai waku e mũtugi. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai arokũririkana mũno. Mwĩkaribu sana nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩnaguo wa gũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 37, na nĩ ndĩrakwĩrire Ngai witũ nĩ andeithirie
na nĩ ndarĩ mwathe ngĩingĩra o chapter ngamba kũmĩhoera, na nĩ tũkoretwo tũgereire challenges nyingĩ mũno, tugakorwo tũgereire maruo-inĩ maingĩ, tugakorwo tũgereire mathĩna-inĩ maingĩ, no Ngai witũ no atwaranĩte na ithuĩ. Nĩ tũkoigaga atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ rũtiarĩ rũhũthũ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũira wa rũciũ ũrathondekwo, nĩgetha ũhote gwĩkĩra andũ arĩa angĩ hinya na ũhote kũũmĩrĩria ngoro cia andũ a Ngai. Ũkĩũmĩrĩria ngoro cia andũ a Ngai, no nginya ũkorwo wĩ handũ ũgereire, no nginya ũkorwo Ngai he handũ akũgeretie agakũgeria, ũkarĩrwo ũkenjerwo irima haha ũkarĩ Ngai agakũrũgia, ũkagerera njũĩ-inĩ ikaga gũkũrindania, ũkagerera marima-inĩ ũkaga kũrika kuo. Ũguo nĩ ũkoragwo na ũira na nĩ ũkoragwo na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrathomire nawe na tũrathoma thĩinĩ wa Jeremia 37 na tũraigua ũhoro wa Sedekia mũrũ wa Josia ũrĩa atuĩkire mũthamaki na agĩthamaka, no athamakire ithenya-inĩ rĩene tondũ nĩwe warĩ ready. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ tũtakoragwo twĩ ready, anointing ya Ngai ĩkĩrekererio. Kwĩ hĩndĩ tũtakoragwo twĩ aware, haleluya, iheo cia Roho Mũtheru ikĩrekererio. Mwathani arogocwo. Na nĩ twagaga gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa, nĩgetha rĩrĩa gwakorwo kwĩna ũthamaki ũrarekererio, kwĩna ũtungata ũrarekererio, kwĩna hinya wa Ngai ũrarekererio, tũkoragwo tũkĩamũkĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tũgwĩka atĩa? Mũndũ gwĩtwo Konia nĩ acharĩjĩtwo mũno nĩ andũ. He mũndũ ranjĩrire atĩrĩrĩ, Konia arĩ toro. Ngwĩciria he mũirĩtu ũrathekirie mũno, mena mwanake marokĩte gũkĩnjĩra nĩ marakĩenda gũgĩikarania na Ngai akĩmũrathime, marakĩenda gũkĩhikania, no nĩ mũndũ wa Ngai. Anjĩra ararorire Konia aramũiguĩrĩra tha, arona arĩ toro na arĩ maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo thamaki wa mũhĩtũkire. Aranjĩraga korwo nĩ eiguĩte na korwo nĩ emenyete na nĩ etaũkĩtwo, nĩ angĩagĩte na ihinda rĩa kwĩmenya ta mwana wa mũthamaki na ambĩrĩrie kũ-prepare ngoro yake na meciria make psychologically, na eharĩrĩrie mũno. Tarĩu mũndũ gwĩtwo Jonathan arĩ mũriũ wao, arĩ mũriũ wa Saũlũ, tondũ ũrĩa atĩĩte maguta ma Daudi nĩegaĩire ũthamaki, no ithe Saũlũ ndamenyaga atĩ Jonathan nĩ anengerete Daudi ũthamaki wake, tondũ haha amũheire rũhiũ rĩ na akĩmũnengera nguo ciake, nguo ya igũrũ rĩ, icio nĩ indo iria mũndũ aheagwo atuĩka mũthamaki. Na mũtugo wa Isiraeli ũngĩatuĩkire mũthamaki no nginya ũkĩheo rũhiũ ona ũmũthĩ, no ũkĩheo nguo ya igũrũ. Ũguo Jonathan rĩ anengerete ũthamaki Daudi life, no andũ meciragia no nguo cia kawaida araheana, andũ meciragia no rũhiũ rwa kwĩgita ithe Saũlũ araheana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo rĩ Ngai nĩ atũteithie na tũhige ta Jonathan, tondũ Jonathan nĩ arĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ amenyete maguta ma Ngai ndĩcindana namo, na nĩ akũranĩte na akamenya Daudi nĩ mũndũ mwamũre wa Ngai na nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta. No Saũlũ ndatambũraga, na Daudi nĩ atambũraga Saũlũ nĩ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai. Ona ekĩte maũndũ marĩa mothe ekĩte, ona ageretie kũmũraga na kũmũgũithania mahinda marĩa mothe anagerirĩria kũgũithania Daudi, Ngai witũ ndarekire ngoro ya Daudi ĩtuĩre Saũlũ. Niĩ no nyende ngoro teyo, no nyende ngoro teyo ũtungata-inĩ, ngoro ĩtaratua ciira, ngoro ĩtarathinĩkania, ngoro ĩna gũkirĩrĩria. No nyende ngoro teno ya Daudi, tondũ na rĩrĩa anyitire riboti he mũndũ weheire wĩra, nĩ kũrĩ andũ metũmaga wĩra-inĩ na andũ a gwĩtũma rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mahotomirie tondũ ti Ngai ũmatũmĩte. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ akĩrĩkĩria mũndũ gwĩtwo Saũlũ na agĩthiĩ akĩgana mũno, nake Daudi akĩmũria woraga,
muitĩrĩrio maguta wa Jehova woraga mũndũ wa Ngai na akĩigua nĩ atangĩka tondũ Daudi nĩ arĩ na ngoro ya gũkirĩrĩria na nĩ amenyaga Saũlũ ona aregetwo nĩ Ngai arĩ mwamũre na arĩ muitĩrĩrie maguta. Nĩ amenyaga Saũlũ ona atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai, ũthamaki ndũimĩte moko-inĩ make, ũtongoria ndũimĩte moko-inĩ make. Mwathani arogocwo mũno. Menyerera tondũ nĩ kũrĩ na ihinda rĩa mũndũ gũikara thĩ ũguo na ecokere na eyũrie ciũria, na harĩa Saũlũ angĩecokerire na eyũrie ciũria igĩrĩ ithatũ amenye kana nĩ abantani egwĩka kana nĩ roundabout ekũhũra, athire kwĩ mũtumia mũndũ mũgo ũcio nĩwe wamũninĩire hinya wothe. No menye mũndũ mũgo ũcio athire kũrĩ we mũtumia nĩ ũmwe wa arĩa matigarĩte rĩrĩa aninaga, rĩrĩa arĩ na hinya wa Ngai aninaga andũ arĩa ahoi mĩhianano. Ũcio akĩũra na akĩhitha tondũ na mwĩrire wambe uge ũhoro na mwĩhĩtwa atĩ ndwĩnjũraga. Githĩ ti Saũlũ mũrũ wa Kisu twarogaga na nyina wa ng'ania nĩ wamũragire, twarogaga na ithe wa ng'ania nĩ wamũragire, twarogaga na cũcũ witũ we Saũlũ we ũkĩmũraga na ũkĩmũnina, ũcoke ũke kũrĩ niĩ ka ũrenda kũnjũraga. Nĩndathiaga ng'ongo na ng'ongo Saũlũ, ndona tarĩ conversation ĩyo yarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwĩraga tũgeciria na tũkageria gwetherera ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũndũ anyite kiugo kĩa Ngai wega tondũ thaburi nĩ ĩtĩkĩrĩtie. Mwathani agocwo. Ngai ona Paũlũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ nyonaga mũtumia ũcio amwĩraga twarogaga na tata witũ ũkĩmũraga Saũlũ, twarogaga na cũcũ witũ ũkĩmanina Saũlũ, twarogaga na andũ itũũra rĩna ũkĩmanina, ndoimaga ng'ongo na ng'ongo ngathiĩ ngakora nakuo nĩ ũragire arogi othe nĩ ũmaninire, niĩ nĩ niĩ ndehithire. Mwathani arogocwo. Na ndahota kwĩhitha Saũlũ ningĩ woka kũngora kũrĩa ndehithĩte, atũraga ehithĩte mũtumia ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ngoro njega gĩa nayo no kirĩrĩrie, no gĩe na ngoro yendete andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Gĩa na ngoro yendete andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Gĩa na ngoro na merirĩria ma Ngai. No tigage gũikara ũkĩndũraibagwo. Gĩa tuĩka mũndũ focused. Mũiga nĩ rũcinĩ, mũiga nĩ hwainĩ. Mwathani arogocwo. Tũraingĩra mahoya-inĩ, tũraingĩra ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ no ũgarũranĩrio ciathĩ na mahinda. Kwĩna buroko ĩrenda gwĩkĩrwo gũkũ na gũkũ, nawe ũtuĩke mũndũ mũũgĩ. Mwathani arogocwo mũno. No ũgarũranĩrio maũndũ, ũkore nĩ ũgarũranĩirio maũndũ tondũ andũ mararuta wĩra na interest ciao. Mũndũ ũcio mũriganĩtie biacara-inĩ no agwĩkĩrĩre buroko. Mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake no agwĩkĩrĩre buroko mwena ũyũ na mwena ũyũ, akĩenda gũgũcenjanĩria mũtũrĩre. Nawe tuĩka mũndũ mũũgĩ na tuĩke mũndũ wa kũũria kĩũria weka ũndũ mũna nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Konia, andũ nĩ marataũkirwo na ũndũ ũngĩ. Arĩ raha-inĩ cia kĩwanake. Bwana asifiwe sana. Tondũ areciria ũthamaki ũrĩ kwao no nĩ ũthamire. Twanaikara twĩhokete aciari aitũ no magakorwo matirĩ na ũteithio menaguo wa kĩroho. Twanaikara twĩhokete mĩgũnda ya mababa maitũ no ũgakoragwo nĩ wendirio na ndũĩ na ndũrĩ ndũngĩka. Ndũngĩgiria mũndũ kwendia mũgũnda wake. Nĩ ndingĩgeria kũhinga, nĩ ndohĩgire. Bwana asifiwe sana. No ũkamenya ndingĩgiria baba kwendia mũgũnda tondũ nĩ wake, ndingĩgiria mami kwendia gathimũ gaka tondũ nĩ gake.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Konia oimagarĩte atigĩte ũthamaki ũrĩa moko-inĩ ma ithe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ andũ aya gũtirĩ warũmbũyagia, gũtirĩ na ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Ũreciria nĩ ndũmĩrĩri cigana atĩa ona ndanarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũkaga gũcirũmbũiya? Nĩ harĩ mũndũ mũranjĩrire arĩ bũrũri wa Katara nĩaraiguirie sori mũno, na aranjĩra arĩ ũmwe wa gũkorwo agĩikara thĩ athikĩrĩrie ndeto cia Gĩthire, cia Wangari, cia Theophilus Church, cia Theophilus TV. Haya, Bwana asifiwe sana. Anjĩra niĩ ndarĩ ũmwe bishop ndigũkũhitha, na aranyandĩkĩra message ndaihu mũno. Nĩ andũ erĩ, message ndaihu mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no akaga time ya kũrũmbũiya ndũmĩrĩri cia Jehova, akaga ihinda rĩa kũrũmbũiya uge wa Ngai. Andũ magĩaga na ihinda rĩa kũrũmbũiya ndeto cia andũ, andũ magĩaga na ihinda rĩa kũrũmbũiya mĩhahe na mĩcene, arabu then wamenya ũrĩa Gĩthiri ekaga kana ũrĩa Theophilus ihana, nũngũ kũmũruta gwake. Bwana asifiwe sana. Nũngũ kũmũcenjeria mũtũrĩre, arabu ndamenya ũrĩa Waithĩra wa Njora ekaga, and then nũngũ egũcenjia rĩtwa. Mũndũ ũrĩa weganũrire rĩtwa no ũmwe tu, akĩĩta Kũherethu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rũmbũiya kĩrĩra kĩa Ngai, tiga kũrũmbũiya kĩrĩra kĩa iheti. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩa iheti kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Kũherethu. Andũ aingĩ marũmbũyagia irĩra cia iheti. Rũmbũiya kĩrĩra kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, tiga kũrũmbũiya kĩrĩra na ndai ciothe. Rũmbũiya kĩrĩra kĩna ũteithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana, na Ngai witũ arokũhe wendo wa kũrũmbũiya kĩrĩra gĩake, ndũmĩrĩri cia Jehova. Ngai witũ arotũma ũthikĩrĩrie na ũbuate ndũmĩrĩri cia Ngai witũ. Andũ aya gũtirĩ warũmbũirie iria ndũmĩrĩri iria Jeremia aragia na kanua gake, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũirie. Gũtirĩ ona ũmwe warũmbũirie. Ona gũtirĩ ũrũmbũiya. Ndĩrakenire mũno mũno ira nĩ Madam Jane, Ngai akũrathime, gũka kũnjikaria thĩ wabici njatha-inĩ, na ndĩrera Ngai amũrathime mũno. Haya, nĩ gũkũbatara courage ta ĩyo bishop, kũndũ gũkũ gũtirĩ thitima, kũrahũthĩrwo generator. Nĩkĩ? Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩna Ngai, nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna. Na nĩ njagĩte ihinda rĩa gũthiĩ gwa Kenya Power gũcomplain. Nĩ njagĩte ihinda, na reke ngwĩre wĩra rĩngĩ nĩ ta ndutaga ndĩ nyiki, ona wanyana haha, tondũ nĩ nyendete kwĩkĩra tũmaũndũ mũno. Niĩ nĩ nyendete kwĩrutĩra tũwĩra twakwa. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũhe hinya, na nĩ ekũhe hinya. Wĩra ũrĩa ambĩrĩirie ndũkũhotomio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku ndũkũhotomio nĩ mũndũ. Hakagĩa na mũndũ ũmwe tu ũrenda kũrũmbũiya, kũrathiĩ nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũragĩa na madamu ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ.
mami witũ rĩ matirona TV na mami witũ nĩ arane na nĩ anegenagia ona eciragia ta ngoragwo kũu Theophilus nĩ menyaga maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Niki kũrathiĩ na mbere kũrũmbũiya wĩra wa Ngai na kũria kĩũria harĩa kĩagĩrĩire, ti kũria kĩũria kũrĩa gĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kũria kĩũria harĩa kĩagĩrĩire na ũgacokeria nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya gũgĩtuĩka matirarũmbũiya wĩra wa Jehova, matirarũmbũiya ũnabii wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Jehoiakimu ũtonga ũgĩthenga gwake. Mwathani arogocwo mũno. Ũthamaki ũgĩthenga gwake. Ũguo rĩrĩa ũreka ũndũ wonoha mũrũguo ũtekũgocithia Ngai, wonoha mũrũguo, wonoha mwarĩguo. Tarora twana tũu twaku ũguo tũgĩthiĩ thukuru, tiga gũtũhoera mahoya mohinga. Ĩra Ngai nĩ nyũnũhĩte ũtũũro wa ciana ici tondũ nĩ njagĩte kũrũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova, nĩ njagĩte kũrũmbũiya na ngaga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai. Nyendaga ũrĩa ndĩrenda kũigua, nyendaga kĩrĩa nyendete niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga Jesu arĩ rũgendo-inĩ rwa Golgotha, ngatwarana nake na ndwaranaga nake kuma harĩa ahũrirwo kĩboko kĩ njaga. Iboko icio ci njaga ciakorwo ciohetwo kĩboko kĩmwe, no kĩboko kĩmwe gĩako njaga nĩ kuga ciĩna njahĩrĩra na njaga 5. Bwana asifiwe sana. Na gwakorwo kĩa njaga 5, kĩa njaga 3. Nyambagĩrĩria rũgendo rwa mũrũ wa Ngai hau. Nĩ kũrĩ mũndũ waikarĩte hau enyitĩte ũguo, rĩu meka Mwathani atĩa, rĩu maramũria kĩmamũhũra kĩ. Nĩ hake nĩ egwĩteithia mĩitũ ya kwao. Nĩ harĩ ũngĩ ndarĩ na ũndũ ngoro-inĩ. Mwathani wakwa ihinda rĩake rĩa kũhũrwo iboko nĩ rĩakinya. Ona kĩgũthũ rĩa mbere hingĩte maitho akaigua ruo rwa thĩinĩ. Ndirĩ na hinya Ngai ũndũ ingĩhota gwĩka andũ aya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ woimire Jesu thutha tondũ nĩ acũganĩirio kwa Herode, kwa Pilato, kwa Herode. Tondũ Herode kwa Herode nĩ ndwaranaga nake nĩ ũndũ wa kĩnyũrũri. Kĩnyũrũri nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Kĩnyũrũri na kũnyũrũria mũndũ nĩ kĩndũ ũgwati mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩnyũrũri nĩ ũgwati. Tondũ Herode oririe Mwathani, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Mũthamaki wa Ayahudi. Akĩmũhumba nguo ya kĩnyũrũri ya ũthamaki, nguo ya gĩthii. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhumbagwo kĩnyũrũri nĩ andũ arĩa makũĩ mũno, no ndũkanamake. Nĩ ũhumbagwo nguo ya gĩthii ya kĩnyũrũri. Na tareke ngwĩre, ũngĩona rĩrĩa ona niĩ ndehumba mathaga ndĩ mahoya-inĩ, niĩ ndirĩ ndona Ngai agĩte gũthikĩrĩria na kũnjigua ndĩhumbĩte mathaga mothe njĩri na ngekĩra nguo ya gĩthii igũrũ. Na no inyũrũragio na no yũrotagwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ti hĩndĩ nguo ĩyo yambĩrĩria kũnyũrũrio, ti hĩndĩ nguo ĩyo yambĩrĩria kũnyararwo.
mwathani witũ ahumbirwo nguo ĩyo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Herode, na gũtirĩ kũndũ kũiguĩkaga ũhoro wa Herode ona ũmũthĩ, na arĩ mũthamaki. No ririkane nĩ agĩirwo nĩ roho wa kwenda kũũragana o kuma harĩa kĩambĩrĩria, na tondũ Ngai witũ ndarĩ ahitha andũ ake ndundu, njata yathenga rĩera-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga o getatũ njata maingĩrire kwa Herode, netire athĩnjĩri Ngai amahoe kĩrĩra, akĩgio nĩ roho wa ũiru akĩenda kũnina ciana, na tondũ Ngai nĩ aragia na kiugo nĩ gĩake gĩkĩ kiugĩte nĩ aragia, akiumĩrĩra Joseph na Maria na ndũmĩrĩri akĩmera ũrĩrai Misiri. Ũguo tũhiona tũkĩũragwo, Jesũ nĩ athamĩtio ũtukũ. Noguo nĩguo Ngai witũ arutaga wĩra kuma tene. Ona agĩcoka gũka kũmũhumba nguo ĩno ya kĩnyũrũri, nĩ tondũ meciria ma Herode meciragia Jesũ nĩ akuire, meciragia Jesũ nĩ oragirwo harĩa twana tuoragagĩrwo. Agorio nyonaga tamwĩraga atĩrĩrĩ, agorio muoyo, agona ndatũmana tũhĩĩ tuoragwo we nĩ waregire gũkua, nĩ ũgũkĩnjĩtĩkia ngũkũraga wĩ mũgima. Bwana asifiwe sana. Nguo ya kĩnyũrũri. Nũngĩkorwo wĩna nguo ya kĩnyũrũri wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndwĩthiĩ haraihu, nguo ya kĩnyũrũri ndiumagaraga. Na ndakwĩra ũmũthĩ na wandĩke handũ, nguo ya kĩnyũrũri ndiumagaraga, ndĩrĩ kũ ndwĩthiaga. Nguo ya rũthũũro ndiumagaraga, nguo ya rũmena ndĩrĩ kũ ndwĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Ona Jesũ ndakĩrire mũrango, ndakinyire makinya matatũ na nguo ĩyo kuma kwa Herode, ndiumagaraga kũndũ. Andũ aya makĩaga kũrũmbũiya kĩrĩra kĩa Ngai, makĩrũmbũiya maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, makĩrũmbũiya ndeto itarĩ na kĩguni, othe magĩkorwo nĩ magarũrũka, tondũ mũthamaki nĩ atarũrire gĩkũnjo na agĩikia riko. No ta mwaki, ũyũ mũthamaki nake arĩ ndũrĩka, o ta ũguo tũrĩkĩte. Tara twana twaku tũu wĩna tuo, ũria atĩrĩrĩ, Konia wakwa, woi, nĩ ũgũkinyanĩra ũtugi-inĩ wa Ngai, wambĩrĩrie kũhera nĩ maũndũ marĩa ũhandĩte, wambĩrĩrie kũhera nĩ maũndũ marĩa wonete na ũiguĩte na warĩtie, na marĩa ũikarĩire gĩtĩ kwĩrorera mũthamaki. Andũ acio othe marĩ hau, gũtirĩ mũndũ warathimirwo, kwĩrorera mũthamaki agĩtarũranga gĩkũnjo na agagĩikia riko. Bwana asifiwe sana. We wonete, we ũiguĩte, iguĩra ciana ciaku tha, kũrĩ kĩndũ cikwehererio, waga gwĩthara, waga gwĩthara, waga kwĩmenya. Ngai witũ nĩ agũteithie, Ngai witũ nĩ akũririkane, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ kuuma ethare. Niĩ ndigũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ thikĩrĩrie maũndũ maya, ndigũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nyone maũndũ maya, gĩkũnjo gĩgĩcinwo. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, tiga ibuku rĩa Jeremia tũthomete nawe, na ndakwĩrĩtio kuma kĩambĩrĩria, tiga tũthomete nawe kuma kĩambĩrĩria, na ũkamenya biũ biũ haha nĩho tũrĩ. Ũngiuga nĩ ndemano, ũkiuga nĩ gũtemano ũkũratemano gũkũ, kĩhunjio kĩrĩa gĩkuu mũthĩ tũtemangĩtwo tũkarorana hamwe. Ũndũ ũrĩa wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya nĩ kũmenya twambanĩrĩirie nawe na tũtwaranĩte nawe. Ũguo nĩ wĩ haha rũgongo ũrĩa hekugaga Mwathani arogocwo. Na kũrĩ mũndũ wa requestĩte tũrĩcenjie, he mũndũ anjĩte ibuku rĩu rĩa Jeremia anga tũtiranyita, no tũthome ibuku rĩngĩ. Ngĩmwĩra nĩ tũkũrĩcenjia twarĩkia,
Wona twarikia kurithoma ri nitukulicenjia tuthome ringi tiga kumaka bon andu me maundu maingi Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha tuika mundu wa kurumbuia wira wa Ngai tiga kwenda mundu wa tiga gutuika mundu wa kwenda guikara thi wi mundu rume mugima wina thogithi na mubuto guikara thi uthikiririe maundu matari na kiguni wi mutumia mugima wina skati na bura uikare thi uthikiririe maundu matari na kiguni ni ukuninira ruciaro ni rukwehererio thamaki ni rukwehererio utorania Jehoiakimu niwe weheririe thamaki gwake mucii iguru ria guthukangia na guikara thi kureherwo riboti ni Mikaia na athuri aria matongoragia elders agitumana mundu gwitwo Baruku athie ihenya atumia aria mari hau na aria maigwe ona ngine ma hari mutumia umwe wanyururirie muno na ndaiguire tha akihe ima na angĩ maragia makorete maitho ni megũkũrango Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku menyerera ruciaro rwaku menyerera kiugo kĩa Ngai rũmbũiya ũhoro ũrĩa wĩtĩirwo ndwĩtĩirwo mũciĩ wa mũndũ mũriganĩtie ndwĩtĩirwo mũciĩ wa Hana Ndung'u we ndwĩtĩirwo mũciĩ wa Patricia Kinyanjui ndwĩtĩirwo mũciĩ wa Gertrude Priscilla wĩtĩirwo kiugo kĩa Ngai amen ndwĩtĩirwo mũciĩ wa Gĩthire tigana naguo ndũĩ ũkĩambĩrĩria ndũĩ gĩtagatĩ na ndũĩ kĩrĩkĩro ndiĩtĩirwo mĩciĩ yanyu George Masalia blessed son Bwana asifiwe sana ndiĩtĩirwo mũciĩ waku njĩtĩirwo ngoro ĩyo yaku niĩ ndĩmĩrũmbũiye ũrĩa yagĩrĩire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩkorwo ũhoro ũyũ warika thĩinĩ witũ ũthiũrũrũke thĩinĩ witũ ũrĩa thakame thiũrũrũkaga tũgĩe na ũũgĩ waguo na tũgĩe na ũmenyo waguo ndiĩtĩirwo biacara yaku ĩrĩa ũrutaga tĩnjũkae gũthuthuria kana nĩ ĩrahara kana nĩ ĩrongerereka andũ mararuta wĩra wa tũhũ Bwana asifiwe sana ndiĩtĩirwo wĩra ũcio waku menye kana wĩ mũrĩhe kana ndũrĩ mũrĩhe menye kana nĩ ũteithagia andũ anyu kana ndũmateithagia Bwana asifiwe sana njĩtĩirwo ngoro ĩno ti maũndũ macio mangĩ njĩtĩirwo meciria maya njĩtĩirwo mwĩrĩ ũyũ ũikare na ũthere ũtuĩke hekarũ ya Ngai Bwana asifiwe sana wathi gũikarĩrĩra thĩ maũndũ mangĩ nĩ ũkwĩhĩngĩca Bwana asifiwe sana ũguo Ngai nĩ atũteithie tũmenye twĩtĩirwo ũtungata wa Ngai tũtiĩtĩirwo gũtuanĩra cira ihinda rĩtakĩrĩ ikinyu rĩa mwene Mwathani arogocwo ndiĩtĩirwo kuorotana njugaga ũyũ nĩ mwega ũyũ nĩ mũthingu ũyũ ti mũthingu ũyũ nĩ ekũrĩa ũyũ ndekũrĩa ũyũ nĩ ekũnyua ũyũ ndekũnyua ũcio tiguo wĩra ũrĩa njĩtĩirwo niĩ njĩtĩirwo tũikare thĩ nawe ngwĩre ibuku rĩa Jeremia rĩroiga atĩrĩrĩ kwarĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakimu warĩ mũtũrĩku na warĩ mũnanu watarũrire gĩkũnjo kĩa Ngai maũndũ marĩa Musa Jeremia ahũthĩrĩirwo nĩ Ngai akĩarĩrio nĩ Ngai akĩmaria na kanua gake rĩu gathikĩrĩrie mũndũ wetagwo Baruku nake akĩoya gĩkũnjo na karamu akĩambĩrĩria kwandĩka maũndũ mothe marĩa Jeremia aragia na marĩa arĩirio nĩ Ngai ũcio nĩguo wĩra wakwa ti wĩra wakwa kũmenya kana nĩ ũthondekete njuĩrĩ kana ndũthondekete kana nĩ ũthondekete kĩrĩa ndwara kana ndũthondekete kana nĩ wĩkĩraga ringi kana ndwĩkĩraga na wĩ mũhiku kana wĩ mũhikania ũcio ti thĩna wakwa
nĩ irũngũragĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra wakwa nĩ ngoro ĩno, wĩra wakwa nĩ meciria maya, wĩra wakwa nĩ gũkwarĩria kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ na biacara ĩngĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ngakuhe ũhoro wa Jehoiakimu tũgathoma nawe, ngakwĩra humbũria kĩrĩkanĩro gĩaku, tũkaigua tũkamaka, katarĩ thithi. Ya gitarura Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkona ndiramenyera nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Na gũtirĩ sound nĩkĩ kĩũru? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndukamake, harĩa tũiguĩte nĩ tũiguĩte, no nĩ tũkũrora macini icio. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ wa kwĩgocithia. Bwana asifiwe sana. Ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Ngai, ndĩ haha kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ndirenda kũmenya nũ mwega thĩinĩ wanyu na nũ mũũru, nũ mũtongu na nũ mũthĩni. Mũciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia. Onokorwo waciarĩirwo mwana ũgĩteo, aciarĩtwo no mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Aciarĩtwo no mũndũrũme. Ũguo mwana ũcio nĩ arĩ ithe. Ndukanae kũriganĩrwo atĩ mwana ũcio nĩ arĩ ithe. Ti wĩra wakwa gũthuthuria kana ũcio ũkũhikĩtie nĩwe ithe wa mwana, kana nĩwe guka wa mwana, kana nĩwe. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngoro ĩno ũndeheire. Ti wĩra wakwa gwetha nũ mũtheru mũno na nũ wĩna gĩko mũno. Ti wĩra wakwa gwetha nũ mũtongu mũno na nũ mũthĩni mũno. Wĩra wakwa nĩ ũguo ndakwĩra. Nĩ wakĩigua ĩ, mũthamaki ũcio arĩ mũnanu. Icio nĩcio ndereti. Etagwo Jehoiakimu. Tũraririe na mũthenya Friday twaririe na mabishofu mangĩ mũthenya wa Tuesday, makĩnjĩra ona nĩ twamaka kuma rĩrĩa tũikarire haha na tũtiũĩ kana nĩ ũramenya kana ndũrataũkwo. Ũgwetete scripture itangĩgweteka. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ona nona nona nona. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ona nona nona nona. Hatirĩ handũ tũingĩrĩtie ũteti, gũtirĩ handũ tũingĩrĩtie rũthũũro, gũtirĩ handũ tũingĩrĩtie rũmena. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩra no nyende ũndũ ta ũcio. Niĩ nĩ ndiganagĩrwo ngoima nja ya ũhoro. Kuma rĩrĩa tũikarire haha, kiugo gĩaku, kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tũkaria ngaigua nĩ moiga handũ, no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hau. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hau. Na kĩ handũ hana. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra wakwa nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai.
na nä ndirikanaga rĩngĩ nĩ he hĩndĩ ndĩrathiĩte mũkawa-inĩ na nĩ ndathekire mũno na ngĩthekerera mũno. Wĩita aroka ngamwĩra Mwathani arogocwo, kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ warwarire ũndũ-inĩ ũcio. Aranjũria atĩ na kumpea neno la Mungu kwa hiyo ukijua kuna Mungu. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga